Korwo ndĩamba no ndĩambe nĩ Jesũ, ingĩtĩa ndĩtĩe nĩ Mwathani. Moyo wangu umenaswa na Mola, hapa kule nyendaga kũina rwĩmbo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'orici, na twoigire kanitha tũtikoima. Tũrĩ a Jesũ kanitha tũtikoima, na twĩtire oma tũtigathomoka. Ona ngĩina menya ndĩna Mwathani, naye ndevo nasikia kinyongo akiapa atĩ tũtigatorania, twanĩrĩre tumtese shetani. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'orici, na twoigire kanitha tũtikoima. Tũrĩ a Jesũ kanitha tũtikoima, na twĩtire oma tũtigathomoka. Tũrĩ a Jesũ nĩwe watũthurire, tukoimara kwa Yesu kama mwamba. Ngoma nĩerwo ndangĩhota gũtuona, tũrĩinaga rũrũ agatukanĩrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'orici, na twoigire kanitha tũtikoima. Tũrĩ a Jesũ kanitha tũtikoima, na twĩtire oma tũtigathomoka. Raha zetu twazipata kwa Yesu, hata shetani akija na mapesa, tũrĩagũre kwa Ngai tũtikoima, tũnua twitũ tũtigatiga kuga. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'orici, na twoigire kanitha tũtikoima. Tũrĩ a Jesũ kanitha tũtikoima, na twĩtire oma tũtigathomoka. Rora neighbor mũgeithie haiteni, rora ũcio ũngĩ ũmũhe haiteni, tukatikie Yesu bila haya, tuzunguke o tũkĩanagĩrĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo nding'orici, na twoigire kanitha tũtikoima. Tũrĩ a Jesũ kanitha tũtikoima, na twĩtire oma tũtigathomoka. Mwĩroreri wa Gĩthaku TV, nĩ tabarĩra ya mũhũngairwo wa niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimũ, na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthũre kwa mbarĩ ya Njaũ, kũrĩa kũgĩte ngumo nene mũno nĩ tondũ wa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wĩtĩkĩtio atĩ nĩ mũtĩ sacred kana nĩ mũtĩ wa ihoero, na ndĩ kuo kũrĩa mũtĩ ũyũ ũragũire, na ũragũire kĩũndũ kĩratuĩka gĩtiramenyekana. Nĩ tũgũtarĩrio wega nĩ mũthuri wĩ haha nĩgetha tũmenye exactly ũrĩa kũrathire. Na mũtĩ ũyũ nĩ mũtĩ mũnene, it's a giant tree, na harĩa nyuma na hau thutha ũgwĩte handũ hategũkĩte kĩndũ kĩngĩakwo nyũmba nerĩke. Na rĩu reke twĩrwo ũrĩa kũrathiĩ. Mũthuri wĩ mwega? Ĩrĩ mama. Atĩ wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Kaboca wa Mũroki. Kaboca wa Mũroki. Rĩu Mr. Kaboca rĩ, Ĩĩ. gũkũ nĩ gwaku? Gũkũ nĩ gwakwa mũgũnda. Ona tũnyeni tũtũ ũrona tũkomeirwo rĩ, nĩtuo nduaga rĩngĩ ngathiĩ ngendia. Rĩu haha nĩho ũrarĩagĩra? Ona rũcinĩ rũu rĩ, ndarĩ hau ngĩtua tũnyeni. Wĩra wa gũka kũgũa thaa 9. Rũcinĩ rũu nĩwatuĩte tũnyeni? Na ngatwara thoko. Na ngendia. Na ũkona cukari. Na ngona cukari. Na twarĩ na dalili cia kuonania atĩ harĩ ũndũ ona ũmwe ũngiuga wekire atĩ. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mũgũĩre ũragũire rĩ, ũragũire kaũndũ kahana atĩa? Tondũ haroneka tarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Mũgũĩre ũragũire rĩ, nĩ tuge kũringana na niĩ ndiarĩ hakuhĩ, ndambĩte gũkiumagara tondũ kwarĩ Sunday. No mũgũĩre ũrĩa wagũire kũringana na my brother akĩnjĩra, Mambire kũigua thauti tarĩ mĩrũri kana tarĩ rũhuho, no gũtiarĩ rũhuho. Yani thauti ũkaigua thauti ndũraerewa nĩ thauti ya kĩ, no nĩ ũraigua hena sound fulani. Eh? Na kĩndũ ũraigua mũtĩ ũkĩgũra ũgamba kakakaka. Na hĩndĩ ĩyo no ũrũgamĩte, nĩ ũraigua thauti ta indo iraunĩka. Ũcoka rĩu ũgĩkĩgwa. Ndĩraiguire he mũndũ ũrauga atĩ wagwa na woma mahuti. Ndiũĩ kana ndeto icio nĩ ciama kũringana nawe tondũ mũtĩ wĩ gwaku. Kũringana na niĩ rĩ, reke njuge ndikwaria, ngwaria kũringana na woni wakwa kana na ũrĩa niĩ njũĩ rĩ, niĩ ndarĩmaga mũgũnda ũyũ na niĩ ũrĩa njũĩ history ya mũgũnda ũyũ ya mũgumo, tondũ ngĩũrĩmĩte kuma ũnini wakwa na rĩu ndĩ mũthuri. Mũtĩ ũyũ rĩrĩa gwĩ kwaru biũ rĩ, koguo ũihũrĩtie mahuti ma green, ona ndũngĩona kĩrĩa gĩ stem nĩ ũrĩa ũkabĩtwo nĩ mahuti ma green. Rĩrĩa kũrenda kura ta rĩu twerekeire mbura ya mweri wena rĩ, ĩno ya kũringa rĩ, ũthiaga ũgaita mahuti mau mothe ũkahana tarĩ kũma woma. No this time niĩ ona ngĩrĩma gũkũ rĩ, rĩu kuma harĩa gwakwa rĩ, nĩ ndarora ngona hena tofauti, tondũ thaa ici ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩwona thĩinĩ kana ngĩtũrĩkia maitho ngona mwena ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ũhumbĩrĩtwo nĩ mahuti maigũ. Nĩguo mambĩrĩrie rĩrĩa mbura ĩrĩanjia gũthĩgĩrĩria kura rĩ, manjie kũgũithio nĩ rũhuho mahuti mau maigũ. Rĩu tũugaga atĩ nĩwona mũgumo nĩwanina mahuti, rĩu nĩ gũkura. Rĩu ũguo ĩyo ĩrarĩ sign ĩmwe ya gũtwĩra nĩ gũkura. Ũguo mũtĩ ũyũ nĩguo wana set kĩmera naguo. Ĩĩ, koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndanjĩtie kuona hena tofauti, ngona nĩ ndĩrona through na ihinda ta rĩu ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩona through, no rĩu hau niĩ ndikĩũĩ, tondũ thutha wa kũrora rĩ, rĩrĩa mũtĩ ũragũire rĩ, niĩ ndonire mũtĩ ũyũ nĩ mũmũ kĩ harĩa gĩtina. Rĩu ngeciria hihi he handũ ũtarakinyagia maĩ, nĩkĩo mahuti maya matararĩ kĩ, matararĩ green. No andũ aingĩ makiuga Gĩkũyũ-inĩ maugaga mũgumo ndũgũaga o ũguo tũhũ, ũguo tũtingĩkiuga. Rĩu mecirĩria marĩa ũraigua nĩwe rĩu nĩwe mũtĩ wĩ gwaku, ũguo ndeto nyingĩ iria irario rĩ, we nĩwe ũracigua mũno gũtũkĩra. Ũraigua makĩaria makiuga atĩa, arĩa mararia, arĩa mena ũmenyo na arĩa matarĩ? Arĩa mena ũmenyo rĩ, kana arĩa mara tuge for example athuri arĩa marauga nĩ magoka kũũthĩnjĩra rĩ, kũũhoreria, marauga kũgĩtĩkĩtie mũgumo ũngĩagũire kwanja warĩ ihoero hena ituĩka, na ituĩka nĩ kuga hena ũndũ thĩinĩ wa Kikuyu land itha ũgũcenjia, hena ũndũ ũgũcenjia ũrĩa rĩu ũtangĩhota kwĩrwo hasa nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ, no Gĩkũyũ-inĩ gĩtĩkĩtie kũgwa kwa mũgumo nĩ harĩ ũndũ ũgũcenjia thĩinĩ wa community ya Gĩkũyũ, ti itũra rĩrĩ kana the Kikuyu land at large. Kikuyu ona ũrĩa wĩ America nĩ arahusika, angĩkorwo nĩ Mũgĩkũyũ mbarĩ ya Mũmbi nĩ hena message mũgumo ũrarehera mbarĩ ya Mũmbi message, hũthĩre rĩu kiugo Nĩguo mbarĩ ya Mũmbi message rĩu ĩrĩa tũtangĩhota kuga. Rĩu aruti a igongona nĩo magoka aruta igongona, akorwo harĩ ũndũ moĩ rĩu nĩo magagĩtwĩra atĩ okorwo message nĩ mahotaga kũmĩthoma. Rĩu hau niĩ ndiũĩ, tondũ rita rĩakwa rĩa mbere ndikuona mũgumo ũgwĩte, na rĩu njetereire kuona igongona rĩu na njigue ũrĩa mekaga. Ũguo kwĩna igongona iharĩrĩria rĩa kũhoreria. Kũhoreria mũtĩ ũcio nĩ nĩguo rĩu ũcoke ũtinangio, ũngĩgĩikara ũguo tondũ no mũgũnda no ũkũrutĩrwo wĩra na rĩu ndũngĩũka wanjie gũtemangwo. Na rĩu ata rĩu ũngĩenda gwakia njiko ndũngĩoya tũtũ tũroneka tũmwega. Mũgumo nduotagwo, mũgumo wanarutĩrwo igongona, mũgumo wanahoerwo, tondũ nĩ wambaga kũrathimwo kũrutĩrwo igongona rĩa kwĩhoywo, wĩtĩkĩre kũhoyagĩrwo no nginya ũhorerio wa weka atĩa. Wagwa. Igongona no nginya rĩrutwo rĩngĩ rĩu rĩa mũico wa kuga atĩ nĩ warĩkia wĩra. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa tũigua history ya cũcũ. Ũguo haha hanahoerwo. Haha hanahoerwo. Acũcũ mahoire haha, guka mahoire haha, na acio me thutha wao. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twakũrĩ generation ĩtegũthiĩ mũgumo. Ĩtegũthiĩ mũgumo-inĩ. Ĩĩ. Oh, good, nĩ wega kũmenya ũguo, na no wega ũkĩmenya atĩrĩrĩ, hihi igongona rĩrĩ harĩirio tarĩ kana rĩikaraga ihinda rigana atĩa nĩgetha rĩcoke rĩkwo kũringana na ũrĩa we ũraigua kana Ndaigua rĩa kũhoreria? Kuma wagwa rĩ, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ya thikũ 7, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ũguo nĩ from kũgwa nginya 14 days. Hau gatagatĩ. Gatagatĩ ũguo nĩguo yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Na rĩu andũ arĩa, tondũ nĩ ũramũkĩra ageni aingĩ, nĩ ũrona andũ aingĩ ũtarĩ wona, nginya ũrani ndũrĩ wanyona. Ĩĩ, andũ aingĩ na makauma kũnene, ta kũrĩa maumĩte, maumĩte na gũkũ Gĩthũngũri, angĩ maumĩte Thĩka, kumĩtwo nginya Mũrang'a. Andũ moke. Andũ gũka kuona purpose ĩrĩa gakwĩra nyingĩrire ngari yakwa njũke ngone mũgumo. Aha, ũcio ũragũire. Ũcio ũragũire. Na rĩrĩa ũrarũgamĩte andũ matiroka kuona. Ona Na matiroĩ wĩho. Ona gũtirĩ mũndũ arĩ na shughuli naguo. Eh. Aca, rĩu tiga ithuĩ enyewe Eh. tondũ nĩ ithuĩ ene kuo Eh. nĩ tũkĩũĩ. Ĩĩ. Na rĩu gũkũ rĩ, itũũra-inĩ rĩ, nĩ ũraigua ta kwĩna ũndũ wa mwanya ũkirĩte ũguo tiga kando na gũkorwo nĩ mũracererwo. Nĩigua nĩ mũraga gũkoma hihi nĩ gũthitũka kana Aca. maica nĩ kawaida. Hatirĩ kĩndũ ta kĩu tondũ rĩrĩ Eh. andũ arĩa mangĩtigĩra mũgumo rĩ Eh. nĩ andũ arĩa maheagwo history ya mũgumo. Eh. No ta ithuĩ rĩ ithuĩ tũrere tũkũrĩte tũgaũkora haha rĩu ũkanjia kũhe ũhoro waguo kuma wĩ kana. Nĩguo. Koguo we ũĩ mũtĩ. Ehe. No kwĩ mũndũ ũiguaga mũgumo nĩ ũhoyaga ona ndarĩ awona. Eh. Ona ndarĩ ona angĩ maroka kuona ũgwĩte no ndarĩ awona nginya ũrũgamĩte. Wanyita? Eh. No rĩu ithuĩ ta ithuĩ area ĩno rĩ gũkũ rĩ rĩ tondũ ũrĩa wahoyagĩra arĩa mahoyagĩra gũkũ nĩo nĩ ya guka. Guka wa guka rĩu nĩ guka wa gatũ nĩ generation ithuĩ twĩ generation ya kana kuma Kuma arĩa mahoyagĩra. kuma arĩa mahoyagĩra. Mhm. Wanyita? Mhm. Rĩu koguo ithuĩ rĩ tũkĩte tũkĩheagwo karũgano kanini ka mũgumo. Tũkerwo ndũngĩota rũkũ rũrũ ona rũngĩkorwo rwĩ rũmũ ndũngĩũka kuoya banga wanjie gũthaka tarĩ gũtinangia kĩmatharau. Eh? Rĩu nĩ ongorwo nĩ gũceha ũkamenya nĩ irio ũronire nĩ cia kwagĩra haha rungu weheria kĩhwang'a kĩmwe no ti gũka gũthaka naguo. Rungu nĩ tũciarĩtwo twĩrĩtwo. Ah, that's good. Yeah. Ũguo gũtirĩ andũ matiraga gũkoma nĩ kũhaũka. Aca no rĩu rĩ Maica nĩ kawaida. Andũ ageni rĩ Eh. nĩo maroka na maũndũ Eh. itũra rĩrĩ rĩna thahu Eh. anga kĩ no rĩu we ndoĩ tondũ Eh. ona mũgumo nĩ kũigua iguaga atĩ rũgano rwa mũgumo nĩ kũheo heagwo. Eh. Rĩu mũgumo ndũkoragwo wĩ wa itũra. Eh. Mũgumo ũhana ta ũguo rĩu ngĩaria Gĩkũyũ ũhana ta mbũri cia thuri. Ũrutĩte mbũri ya cia thuri ona ũngĩkorwo ikĩrĩrwo Gĩthumo nĩ Mũgĩkũyũ. Eh? Na warutĩire Mombatha wĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ũkũiria. Ũraingĩra hau na wambĩrĩrie kwe. Rĩu naguo mũgumo harĩa hothe ũrĩ Gĩkũyũ Kikuyu land ti wa mũndũ na ti wa itũra nĩ wa Mũgĩkũyũ wothe. Tondũ angĩkorwo nĩ ta tene rĩu tuge ũrĩa ona to mũthĩ ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ Mombatha rĩ okorwo ũthomaga Gathoreki rĩ ĩthĩ ũkũingĩra kanitha ĩrĩa hau ya Gathoreki. Noyo ĩ. Rĩu naguo mũgumo rĩ angĩkorwo umĩte Mũrang'a rĩ na nĩweciria kũhoya rĩ wĩ bata no kwĩrwo itũra rĩrĩ mũgumo ũrahoyagĩrwo nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ hau na ũhoe no ndũkorio nĩ mũndũ tondũ ti wa kũu Nĩ wa Gĩkũyũ. ti wa ũcio nĩ wa Gĩkũyũ tondũ ona kũndũ kũingĩ area ĩrĩa ĩthiĩte na mbere hanini gũkũ rĩ nĩ ta ũrarutĩrwo kĩrĩa gacehemu gakwenda kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ rungu rwa mũgũnda wa ng'ania nĩwanyita rĩu no rĩu ta rĩu ũyũ tondũ ene gũkũ guka arĩ na mũgũnda mũnene arĩ mũndũ mwĩtĩi. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda yagaywo we augire ndũkarutĩrwo sehemu wĩ gwake mũgũnda na nĩ wake na nĩwe ũhoyagĩra ho na ndarĩ na thĩna. Ĩ tondũ andũ aingĩ maraiga atĩrĩrĩ tondũ haha ndikarĩma na ndikaharutĩra wĩra rĩ atĩ nyongongererwo kanyamũ kanini ka represent harĩa oigire ca mũgũnda nĩ wakwa Na mũgumo nĩ wakwa wakwa. na nĩ nihoyagĩra ho rĩu kũu ndirĩ kĩndũ ndĩrenda na nĩkĩo ũtarĩ mũirigĩre kana ũgakorwo ũtarĩ yani ũgakorwo wĩ mũgũnda kũndũ kũrarĩmwo kawaida tondũ onake mwene arĩmaga o O gũkũ. O gũkũ. Ah, that's good. Yeah. Rĩrĩa ndakĩona tũthũkũma twaku nĩ tũgwĩte nĩ mũgumo. Na ndũgakĩmake nĩ gũkwagĩra. Aca, Nĩ gũkwagĩra. Mbura ya Ngai nĩ ĩkura. Ĩ kaũndũ gegũka. Nĩguo. One. Eh, nĩ twacokia ngatho ta family ya Gĩthaku TV ona nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke mũgũnda-inĩ waku na tũke na agĩtũhe ka history ka mũgumo. Nĩ wega andũ othe mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ nĩ ũndũ mwagĩrĩru. Atĩ igongona nĩ rĩkũrutwo rĩa gũthĩnjĩra. Nĩ tũgoka kũrĩa nyama kana? Aca nyama cia mũgumo itirĩagwo. Nĩkĩ? Tũragenda gũka kũrĩa Tũgoka nyama. gũthĩnjĩra Ngai. Tondũ nĩ nyũmba yake rĩu nĩ wĩra ĩrarĩkia rĩu ĩhorerio ĩrwo rĩu rĩ tondũ nĩ warĩkia kũruta wĩra ũhorere. Nyama igũthikwo? Nyama icinagwo nginya igathira. No hangĩkorwo he kahĩĩ kahĩĩ gatakinyĩtie mĩaka ĩtano tũhĩĩ kahĩĩ kamwe kana twĩrĩ acio nĩ marũmanagĩra na Ngai ũcio nĩ mwanake mũthingu. Gĩkũyũ-inĩ nĩ wakĩmenyaga ndamenya. Ndanyita ũrĩa waiga. Nĩ mwanake mũthingu biũ. Ĩĩ rĩu ũcio rĩ nĩ marũmanagĩra na Ngai tondũ athuri acio mekũruta wĩra rĩ nĩo ma acio tũhĩĩ tũu nĩtwo kaneagwo kanyama arũme icio ingĩ ciothe igathira igathira. Karĩa nginya igathira. Tũcokaga gũcokia igongona riko mwaki wa riko ritũ wĩ harĩa ngamu-inĩ iria rĩu tũgathiĩ tũgathĩnja mbũri igĩrĩ kana ithatũ tũgathiĩ na megũkĩte mathiĩ makarĩa na njĩra no ĩrĩa ĩgathĩnjĩrwo haha ĩyo ndĩrũmagwo ona ndĩroragwo cumbĩ no tũhĩĩ tũu nĩ tũrĩaga tũrĩa ũtangĩhota gũkoria atĩrĩrĩ ĩgũcamaga atĩa na gatingĩthiĩ kũrĩa iria ndangĩka magongona merĩ ndangĩrĩa haha na arĩe harĩa Yeah. Nĩ wanyita Eh, ũcio tũhĩ tũu twarĩa haha twĩrĩ kana tũtatũ eh. nyamũ iria twarĩ njaga matingĩrĩa. Acio marĩa mohe mĩrigo. Ayo nĩ megũkora Mathiĩ. matũikarie Eh. no matingĩrĩa iria Eh. na nĩ marĩire ici no andũ aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrĩa tondũ mwanake ũcio ataragwo ũcio nĩ tawe nĩ ta Ngai tondũ ndarĩ na thahu ona ũmwe na Ngai no nginya mũkĩrĩanĩre nake. Koguo gũgĩcario rĩu nũ mangĩrĩanĩra na Ngai nĩ mwanake. Ndingĩtĩkĩrio Ũtakinyĩtie mĩaka ikũmi. ndingĩtĩkĩrio ndĩtherie goka. Ndũngĩtheria ona ũngĩtheria thikũ. Mwĩroreri nĩ ndaga gũqualify ũhoro-inĩ wa kũrĩa nyama no nawe nĩ njũĩ nĩ ũrarega gũqualify kũrĩa nyama ici. Mwĩroreri nĩ wakĩigua atĩ ũhoro wa mũgumo ũyũ mũgumo ti wa mũndũ kũringana na ũrĩa ũhoro ũrĩa tũraheo haha atĩ mũgumo harĩa hothe ũrĩ nĩ wa mũndũ wĩtagwo mũgĩkũyũ na nĩ twaigua atĩ hena ndũmĩrĩri kana message ĩrĩa ĩrakĩheanwo nĩ mũgumo ũyũ. Ikundo rĩrĩa rĩratuĩka atĩ nĩ rĩgũkundũrwo nĩ athuri rĩrĩa megũka kũruta igongona rĩa kũhoreria mũtĩ ũyũ na nĩ waigua atĩ rĩrĩa wanjĩrĩirie kũhoerwo kũringana na history ya mũgĩkũyũ nĩ atĩ nĩ kũgĩaga na igongona rĩa kũhoya rũtha nĩ ta kũhoya rũtha nĩgetha wĩtĩkĩrio ũhoerwo na rĩu warĩkia gũkorwo ndũrahoerwo toguo gwĩta tondũ ndũngĩkĩhoerwo rĩngĩ nĩ hakĩrutagwo igongona rĩngĩ rĩa kũhoreria na nĩ kũratuĩka atĩ mũno makĩria rũgano rũrũ kana ikundo rĩrĩ rĩgũkundũrwo nĩ athuri arĩa moka kũruta igongona. Mwĩroreri gũcokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtwĩrorera na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ arokũrathima na kwarĩrĩria arĩa wega ũkiumagara na ũkĩũnduka. Rĩtwa no rĩrĩa mũndũ nĩ Macharia wa Wairimũ mwĩhĩtwa no ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũũ ũkaga aruti. Shalom, shalom, shalom.